Borithi kuma Githunguri nĩ maiyũkĩtie na kũhinga kĩganda kĩmwe kĩrĩa kĩrekũĩrwo gũkorwo gĩgĩtukania na gũthondeka njohi mũhianano ndũrũ na gũcienderia mũingĩ matũũra-inĩ ma Githunguri. Oho nĩ kũrakorirwo cuba iria hũthĩre ciũnganĩtio mbaĩ-inĩ nĩcio irahũthagĩrwo gũpaki njohi ĩyo njũru, na kũrakorwo ikunĩko cia macuba ngũnia nuthu na seals ngũnia nuthu. Oho no kũrakorirwo thigara cia Supermash onacio tũrecirĩria no nĩ fake, na indo icio ciothe ironganio na kũranyitwo mwanake ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo nĩwe ũthondekaga njohi ĩyo. Kũringana na komishina mũnini wa Githunguri Patrick Mwangi, mũingĩ nĩguo ũranĩrĩire mwĩkũĩrwo ũyũ itemi-inĩ rĩa wathani wa matũũra kũnyitanĩra na mũingĩ kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia gũtũhũhia. Wananchi nĩ marahũrĩire OCS na maramwĩrĩra mũciĩ ũcio, na nĩkĩo ndũmĩrĩri ĩyo na ũhoro ũcio ũrahotekekire na ihenya ũguo, na kĩrĩa tũrahoya mũingĩ nĩ atĩ merutĩre nĩ gĩthuthuria kũrĩ rũhonge rwa ũgacĩru tũhote kũmenya kana twĩna andũ ta acio thĩinĩ witũ, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkona ndeto ĩno ĩkinyĩte hau ĩrakinya no nginya ũkona andũ marathigana na marendia mĩrutĩre ya wĩra wa thirikari. Komanda wa borithi Githunguri Mary Kaimenyi augĩte borithi makoretwo makĩmũrĩka na kũhotomia ũthondeki wa njohi cia kũhuanania, akĩongerera atĩ thengia wa kũiyũkia na kũhinga kĩganda gĩkĩ gĩa gũtukanĩria njohi ici, borithi no maraiyũkirie ithano na thigara iria ibatiĩ gũkorwo ikĩendio mabũrũri-inĩ ma nja. And after we went there, we searched the home and we came up with all these things which you are seeing here. We recovered ethanol, we recovered cigarettes and other things. It is our duty to ensure that there is security and the people are safeguarded from these illicit brews. Mwĩkũĩrwo ũrĩa wĩkĩtio ngono atanyĩtwo gũgatwarwo igoti-inĩ Jumatatũ, gũkũ agĩteithĩrĩria borithi gũthuthuria na gũtharia ciothi cia kũrĩa mĩtukanio na njohi ici ciendagio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.